ni ngwĩcia nĩ kũrĩpwo ndakĩrĩpagwo nĩ roho rĩa ndonaga Kimani ĩni nĩ atumia ĩni na rĩu roho ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũgĩkomwo nawe ni ndiona tarĩ ndirakoma nao ndonaga tarĩ nĩo marakoma nani ũhoro ũcio nĩ ũndirĩaga ũhoro wa kũgĩa na mũciĩ tondũ tarĩu niĩ ndahika niĩ ndĩ wa 38 years wow na nĩ ndagereire challenges nyingĩ mũno tondũ ndiamenya ndeciragia no ũndũ nomo no ndagerete kũhikania ta maita na airĩtu ta 6 oh god 7 hau ũguo rĩu ndiamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũrĩa wothe ndoria tukendana oka mũciĩ getĩkĩrĩka ndathiĩ kwao ona niĩ ngetĩkĩrĩka no ndaima kũu tũgatigana utekumenya niki giatuma mutigane ndiamenyaga niki kirathiĩ na mbere